Oh, yes. Hello, Bishop. Yes. Kwero atia hwaine. Utire na kauru na kanini faruthi. Riu kwero atia. Nidi na uru de na thayo. Na ndirakihoka uri o safe. Nie de safe. Ndihingire. Niguo. Niguo. Ithito wega ugiathikira thirikari uria irakiuga. Na nĩ tondũ nĩ twĩ ti thirikari ĩna thĩna nĩ mũrimũ wĩna thĩna rĩu twerwo twĩhingĩre rĩ twagĩathĩka togwathĩka rĩ gĩkiugo kĩa Ngai gĩtirauga nĩ igai nĩguo ĩni na nĩ ndagwĩta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩna wendi ũmwe tũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ witũ na to bũrũri tondũ gũkĩrĩo na mathĩna maingĩ tiga covid gũkĩrĩo na mathĩna mwanya ma kĩmũtũrĩre nĩguo andũ maluzĩte mawĩra angĩ makaluz ona andũ ao kĩhinda-inĩ gĩkĩ angĩ makaga irio kwĩna mathĩna wena mbara nyingĩ nĩ ũndũ wa thĩna true nĩ ũndũ mwega baruthi na nĩ wega kuga ũhoro wa mahoya nĩ tondũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhoka no twĩhokire mahoya na nĩ tondũ Ngai nĩ atũiguaga rĩrĩa tũkuga tũhoere bũrũri rĩ yes nĩ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 96 kuma kĩambĩrĩria gũikũrũka nginya mũhari wa 13 rĩ nĩ kĩarĩtie mũno ũhoro wa atĩ ũrĩa tũbataire nĩ kwambararia Ngai nĩguo na Ngai akauga atĩ nĩke bũrũri wĩ mũgima ũcokerie Ngai ngatho na ũmwambararie mũno nĩ tondũ Ngai nĩ akũheana rwĩmbo rwerũ bũrũri ũcio ũgĩe na rwĩmbo rwerũ andũ aingĩ mangĩaga kũmenya ũguo rĩ nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ tũratetia Ngai na njĩra nene mũno na rĩmwe ti kwenda ona gũtetia Ngai ona igua atĩ andũ nĩ matetagia Ngai rĩmwe ti kwenda aca nĩ tondũ ũgakoraga atĩ maũndũ marĩa andũ maragerera mũndũ nginya agakinya handũ akona ta gũtarĩ na Ngai nĩguo no nĩ ngwenda gũcokia andũ kiugo-inĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya tondũ mũthĩ baruthi ũyũ toguo wauga ingĩenda tũgathoma kiugo hanini tukagĩa na ihinda rĩa mahoya nĩguo nĩgetha Ngai agĩtũrathime ũngĩnjĩtĩkĩria o hanini na ngĩthome na Gĩthwaĩri thĩinĩ wa Thaburi 96 kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga mũhari wa mbere ona mũhari wa kerĩ na wa gatatũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga mwimbieni Bwana wimbo mpya mwimbieni Bwana nchi yote ati tuinire Ngai rwimbo rweru na agacokerwo ringi ni tumuinire rwimbo rweru bũrũri wi wothe nchi yote munini na munene ona andũ arĩa hihi makiraga makaga kwĩiguithania na Ngai yes Ngai arauga hingo ĩrĩa gũtumanĩte nduma nĩ hingo ya kũina rwimbo rweru na nĩ hingo ya kuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai ũhotani wake rĩ wĩkuo ona tũkoretwo twĩ mĩciĩ na maũndũ maingĩ magakorwo marũgamĩte Jehova Ngai arĩ o muoyo nĩguo na rĩu rĩrĩa twauga tũhoere bũrũri na bũrũri ũgĩe na rwĩmbo rwerũ twanjagĩrĩria na kũhoera atongoria aitũ othe nĩguo tondũ mũgambo wa atongoria nĩ ũrehaga kĩndũ gĩtagwo kĩĩrĩgĩrĩro na njĩra nene mũno noguo rĩmwe nĩ tũmahoyagĩra mũno nĩgetha makaria ũrĩa Ngai angĩenda mere the citizens nĩguo kana matwĩre ithuĩ ta andũ arĩa matongoragio nĩo na no nyende ndathoma kiugo kĩu no nyende tũhoere bũrũri witũ ũmũthĩ nĩ ngwenda o ndakira ngathoma kiugo baruthi ndagĩka nini ngacoka tukagĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩguo nĩ tũkũhoera andũ mariganagĩra mũno andũ arĩa metagwo ciana cia ngoriai atumia arĩa makuĩrĩirwo athuri arĩa manakuĩrwo nĩ atumia ao nĩ tũkũhoera families citũ nĩ tũkũhoera andũ arĩa arwaru nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoera mabiacara maitũ na Ngai arathime wĩra wa moko maitũ
no kwa ihinda rĩrĩ ingĩenda kũrũgama na kiugo kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 96 tuoere bũrũri witũ atĩ Ngai nĩ agũtũhe rwĩmbo rwerũ nĩguo korona ĩno ĩrainwo thĩ ng'ima turegane na rwĩmbo rũu tuge Ngai we mwenyewe niwe ũtũhotanĩire tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũhotete thĩ ng'ima na andũ makaigua mahinyĩrĩrĩkĩire ona to korona nginya challenges ingĩ nyingĩ mũno na no nyende rĩu ũngĩnjĩtĩkĩria tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, we wĩ Jehova na wĩ Ngai mũnene, nĩ twagũthaitha mũthamaki mwega nĩ tondũ twagũthaitha nĩ ũtũiguaga Mwathani na ũgatũcokeria mahoya maitũ. Jehova Ngai wa Isiraeli, mĩtambo-inĩ ĩno ya Kĩgoco FM nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri witũ Kenya. Ngai ithuĩ tũrĩ andũ makwĩhokete tondũ nĩ watwĩguũrĩirie o we mwene Jehova Ngai na ũgĩtũguũrĩria Jesũ Kristo mũrũguo o kũrĩa Mwathani wĩ Jesũ Kristo ũteithio witũ umaga. Nĩ ndarũgama Jehova Ngai wa Isiraeli na Psalms 96 ũrauga bũrũri wothe nĩ ũgĩe na rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwa gũkwambararia, mĩgũnda ĩkwambararie, irĩma ikwambararie, ona njũĩ ikũmenye. Ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova Ngai bũrũri ũihũrĩtwo nĩ nduma ona ĩkaihũra thĩ ng'ima. Jehova Ngai wa Isiraeli ũteithio witũ umaga kũrĩ we. Nĩ ngũhoya Mwathani nĩ tondũ arĩa matũtongoragia the executive, nĩ ndagũthaitha mũthamaki mũtũũra muoyo, mũtongoria witũ wa bũrũri Jehova Ngai ũromũhe hinya ona mũnini wake. Ngai nĩ twagũthaitha ũromahe ciugo ona cia kwaria ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova Ngai, ihinda iritũ Mwathani. Nĩ ndagũthaitha Baba nĩ tondũ wa judiciary, nĩ ndagũthaitha mũthamaki Jehova Ngai kũrĩa nĩkuo tũteithũranagĩrwo maciira maitũ. Hingo ciothe Jehova Ngai wa Isiraeli Mwathani gũgũikara thĩ gũtuithanio maciira nĩ twahoya that the fear of the Lord will remain in their hearts thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha Mwathani Jehova Ngai arĩa matũũraga marĩa hinyĩrĩria ona marĩ thĩ Jehova Ngai ciira wao ũgatuo na kĩhoto. Nĩ twagũthaitha mũthamaki o we mũigua-tha Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa MPs aitũ othe arĩa matũthondekaga Jehova Ngai mawatho. Ngai wa Isiraeli nĩ twahoya guoko gwaku kũrotũũra kũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũthaitha ũromaiguĩra tha, tũtingĩriganĩrwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ kũhoera all our 47 governors Mwathani Jehova Ngai and their deputies. Twagũthaitha mũthamaki Ngai wa Isiraeli ũromaiguĩra tha rĩrĩa maratongoria ihinda-inĩ ta rĩrĩ Mwathani, ihinda iritũ thĩinĩ wa counties Mwathani, imwe iria citũ Jehova Ngai maũndũ marũgamĩte ona mĩthiĩre itũ Jehova Ngai ĩgakorwo nĩ ĩrũgamĩte. Nĩ twagũthaitha ũromahe ũũgĩ, ũromahe hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoya Mwathani nĩ tondũ wa all our MCAs Ngai Mwathani ũromarathima maiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twahoya Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli utongoria wothe nĩ twaũririkana na rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ tũgũkũma Mwathani Jehova Ngai mehia, ona nĩ tũgũkũma mĩbango yothe ya ngoma igũrũ rĩa bũrũri witũ, ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani that sin is a reproach to any nation but righteousness exalts in the nation. We pray, dear Lord Almighty God, and we beseech you, Lord, have mercy upon our nation Kenya in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kana Mwathani nĩ tũgũkũririkania ũndũ ũmwe Kenya ĩkĩte mwega Jehova Ngai wa Isiraeli rĩrĩa kwanakorwo na refugees ona tarĩ Mwathani kampu iria nene mũno cia refugees ĩrĩa Kenya ĩheaga irio na ĩkahuzi. Ũtũririkane Mwathani nĩ tondũ wa wega ona ũmwe tũrĩ tweka, nĩgetha ũtũkũmĩre ngigĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha Mwathani Jehova Ngai ũtiga gũtũturanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ Jehova Ngai makwĩtwo nĩ tondũ Mwathani wa coronavirus. Nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha thĩinĩ wa
wa ritwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia Ngai ona twauga nĩ wagĩrĩire na mwathani nĩ twauga that Kenya belongs to you. Kenya belongs to you. Bũrũri witũ wa Kenya mwathani, arĩmi othe mwathani, mĩgũnda yothe Jehova Ngai na mawĩra marĩa mothe tũrutaga Jehova Ngai nĩ twagwĩtĩkĩria atĩ no ũhote mwathani Jehova Ngai gũtũrũgamĩrĩra na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Yes, Faruthi. Nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũthoma o kiugo kĩngĩ kĩmwe. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 128. Arĩa marathikĩrĩria Kĩgoco FM gwenda kũmera atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tũtigĩirwo tiga kũhoya. Nĩ tondũ Ngai nĩ acokagia ihoya na Ngai nĩwe mũiguaga. Ngai nĩwe ũtũiguagĩra tha. Psalms 128 yarĩtie ũhoro wa families. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ngĩhoere families arĩa othe maranyitanĩra na ihoya rĩrĩ. Psalms 128 nĩ yarĩtie wega mũno ũhoro wa families, nĩ kauga mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Ngai rĩ, family yake rĩ, mũciĩ wake rĩ ũkoragwo hana atĩa. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ, nĩ ngũthoma Psalms 128 na kamũhari kemwe gũkinya kamũhari gaithano kana gaithathatũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia zake, taabu ya mikono yake hakika ataira, atakuwa heri na kwake kutakuwa kwema. Ati mũndũ ũrĩa wothe mwĩtigĩri Ngai, Ngai nĩ arĩtũmaga wĩra wa moko make ndũkorire thĩ bure ona hanini. Igacoka ikauga wega verses 3, mutumia wake alikoragwo ahana muthabibu ũrĩa ũciaraga, mukeo atakuwa kama mzabibu uzao. Ati mũndũ ũrĩa wothe mwĩtigĩri Ngai. Haha nĩ ngũhoya na ngũhoya nĩ tondũ andũ arĩa etigĩri Ngai na arĩa mangĩenda gwĩturanĩra na ihoya rĩrĩ rĩa thaburi 128 ati nake mutumia wake mkeo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwako, wanao ciana ciake zitakuwa kama miti ya mizeituni wakizunguka meza yake. Ati marĩkoragwo mahana mithabibu ino ya mĩciarano. Niguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũgũkwambararia tũkĩrũgama na kiugo gĩaku Jehova Ngai, nĩ amu kiugo gĩaku gĩticenjagia ona nĩ kĩrũgamaga na Jehova Ngai ũkauga maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ makahĩtũka, ĩndĩ kiugo gĩaku no nginya gĩgakinyanĩra Ngai. Mwathani ũyũ nĩ uge na ihoya rĩa hoirwo nĩ ndungata yaku na no rĩo twahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa families. Kiugo gĩaku kĩrauga arĩa othe metigĩrĩte na arĩa magwĩtigĩrĩte Ngai nĩ ũrĩtũmaga Jehova Ngai wĩra wa moko mao ndũkanorĩre thĩ bure Ngai. Ona hingo ya magerio na hingo ya nduma ona kũngĩara ona mangĩikio werũ-inĩ wĩra wa moko mao Jehova Ngai nĩ marĩũrĩagĩra. Kũrotuĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndagũthaitha Mwathani ndũkanarekererie thũ ikenerere Mwathani wĩra wa moko ma andũ aku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku nĩ kĩama Mwathani ũkauga onake mũtumia ũrĩa ũgwĩtigĩrĩte Mwathani nĩ ũrĩtũmaga akorwo Mwathani ahana mũthabibu wa gũciara. Mwathani nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa atumia arĩa othe mathikĩrĩirie kũrotuĩka guo mĩtũrĩre-inĩ hao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, marotũra mahana mĩthabibu ĩrĩa ĩciaraga mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. And Lord Almighty God, I rebuke the spirit of backwardness and stagnation. Maroho marĩa magiragia Jehova Ngai andũ na families na atumia mathiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maroho marĩa mokagĩrĩra ciana citũ makaga Mwathani Jehova Ngai na makahũrana na ciana citũ igakorwo icokete thutha kũndũ kũraya o kũrĩa matagĩrĩire gũkorwo marĩ Ngai. Nĩ twagũthaitha rĩu ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli atĩ nĩ marĩkoragwo Mwathani Jehova Ngai mahana olive shoot. Mwathani kũrotuĩka guo ona magĩtararĩkaga Mwathani Jehova Ngai ta maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kũrotuĩka guo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana citũ, ciana citũ cia anake, ciana citũ cia airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũromarathima. Na nĩ ngũgũthaitha
tũragũthaitha mũno makĩria nĩ tondũ wa ciana citũ iria Mwathani Jehova Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ cirĩ mĩciĩ-inĩ, na Jehova Ngai igakorwo Jehova itirĩ macukuru. Nĩ twagũthaitha oro cirathimo oro cihe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndahoera all the candidates in the mighty name of Jesus, a class 8 and even from 4s in the name of Jesus Christ. Nĩ twakwambararia na nĩndarathima family ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Maũndũ macio mangĩ nĩ tũkahoera hĩndĩ rĩngĩ. Nĩguo. Ngai atũrathime mũno, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoera biacara cia andũ. Nĩ njũĩ biacara nyingĩ irĩ thĩ. Andũ aingĩ nĩ marakaya mũno nĩ mbeca. Tũkũhoya ihinda-inĩ rĩrĩ that the gracious God, Ngai ũrĩa ũtuganaga arotuga andũ othe. Na kiugo gĩkĩ gĩkinyanĩre baruthi. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na nĩ arenda gũtugwo nĩ Mwathani, Ngai aromũtuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Wow, thank you muno Bishop. Ngai agĩkũrathime mũno. Amen. All right.